Arimi athathaiti ya Gikanda matongoretie muikariri giti wao John Gure monaniti kwa kuiganira kwao ni kwaga gukorwo mahetwo roboti ya mathabu ma thathaiti ino kuna makiria ya milioni 1.5 ni ciurite. Kuringana na muikariri giti wa kiganda giki John Gure, marihima arimi ya kiganda giki marathi mahotomete ni undu wa mbeca ici gukorwo citaramenyeka kuria ciathire rungu rwa muikariri giti wa hau gavere Shira wa mukua. Kwira chairman arutaga thiini wa Gikanda wagiire gukorwo kirutwo ni manager. Koguo okaga agakaroka gukuta mundu wandikirwo no ndeka muico akiinuka agathia agetia mbeca ari ile allowance ya muthenya ucio atinda thiini wa gikaro giki. Inquiry report ni raumire uguo na rugano ruu rwathira uguo. Hena milioni 1 na 966 iria cio cihuthikite na njira iria itagireire iria irabatara gucokio thiini wa thathaiti. Arimi aria magwikinyitie magiteterithia uge wa muikariri giti wao moigite ati thirikari ni ibatie kuoera Shira wa mukua na kamiti iria yari yake makinya make watho tondu ti wega makonoga na mbeca ciao ikario ni andu angi. Tulimaga kahua tone mbeca mathabu macio me oficira maikarite atia tondu ni twacukirie ati mathabu ti mega kuringana na uria ciamani mathukanagia na ciamani uri orikuo. Riu ria turokire turagithomeirwo turakirwo kwi mbeca marire o mundu aragithomerwo ciake urongi ciake urongi ciake kuringana na uria mundu angiukaga akaneo mbeca gikundi kinene akaria. Na kwa igoti-ini ria Karatina andu ana ni makinyitio igoti-ini riri na thitango ya mahitia ma gukua kahua matari na marua maria magiriire kuringana na watho wa kahua. Ngiribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nyeri, njitagwo Wahu wa Ngugi.